Tuende kitabu cha Matthew chapter number 25. Matthew 25. Hapo ndio tunaanza safari yetu leo. Turabiria rugendo rwitu verse number 25. Chapter 25. Na turirikiria chapter 5. Yonaga adore metogo pilot. Tutana kura Jomo Kenyatta matohaga rugendo ruothera rukoro ruhana na magatura kuria tugukinya kuri kwiheho gicunje kiigana atia na magatwira tukwambata na iguru ati tunainuka fiti 37,000 kimo dhidi ya kimo cha bahari, the height above the sea level. Na magacoka magatwira tuguthina thibidi ya 900 kilometers per hour makirikia magatwira ohamucibi. Ni kogwo nawe, I'll be your pilot today. Yes, sir. By the grace of God. Amen. Na rugendo rwitu turambiriria Matthew chapter number 25 na turirikiria Matthew chapter 5. Ni tuguthie muno ani tukuingira muno thiini wa itu ria kiroho na ni tukugia na kumenya 1 2 3 4 5 things, na finally ni tugucoka turadi mbere ya thaa 8 kana thutha thaa 7 na ndagika 43 tuko tukiradi thaa 7 ndagika 40 na tungikora matu tudire hanini kuge na turbulence no turadi thaa 7 na 55 no turadi ginya na 8 na ndagika 2, so we can land from there expecting landing. Thank you for the love you have shown me. Thank you very much for the love you have shown me all through the time. Gaya murathime. Aramwe YouTube, aramwe mafururi maja. Onare merangata women prison. Nejo ni mutu iroragira muno. Mwathani ya murathime na mukinyiria tha ciake as you are watching us, as you are listening to the message. God bless you so much. Hederia gocaragia Ngai utuku ni undu wanyu, because rimwe na rimwe atungati na thinjiri Ngai ni twagaga toro ni undu wa ng'ondu iria Mwathani akwihokeire. Maandiko maugaga murithi wa mushara onaga hitia kora no mwene mburi ndangiura tondu no nginya cinukie, ni arwaga ni undu wacio. Verse number 29 of Matthew ni ndituheire muno verse iyo muno. Verse number 29 of Matthew 25. Ndari uhoro wa muhari wa 29. Yes, 29 ya Matthew chapter 25. If you are there, you can just go with me. Rohora muhari ucio aria mandikaga ndikano ti tondu hau heno horo muritu muno no horo guguthenia hanini meciria no ndikwenda wimene ikigo kia Ngai. Maundu mangi matihotekaga ni andu aria thaka kana aria me hinya kana aria thomu kana aria me degree kana aria teku muno mahotekekaga ni andu aria me ngoro hinguku. Na rekei ndimwire ka undu na mutikanariganirwo, thino ndugatobora wina ngoro thimbaru. Thikiraria ringi, thino ndugatobora wina ngoro thimbaru. Guthimba ni kuga atia? A cloudy na ngoro hinguku, na ndigukuhitha ngwire tu umuthi nigetha waririe ngoro yaku akorwo wi mundu wa guthimbara. Kumania riu be joyful, shangamuka. Kana ni undu uriku gutindikite, shangamuka, tondu ngoro njanjamuku ni ri opportunities. Mundu akoragwo nginya no ateithio ni mundu no andu makorania ukumwanjia ha na kwe muraka ruhingo ciothe ngwenda kumwira no ndona uria hana nyingirire kou ndona uria hana ni ndoima ngira no wabici yathi wakwa pastor murithi wakora hana waigua Ngai ndaingira ni ndamwira ngukitwo kumugeithia uria ndona hana ndamwira nyumona ngeithi tu. Ona ciana igitumagwo ni nyina thiwire thoguo akonengere mbeca cia kina aingira oguo agacoka kuga mam uyo mtu vyenye yako Isita nimeona tu nikiongea na atanigonga
Guthi bara ni kindu kiuru muno. Nigiko deny opportunities. Mathira ni maingi thi no. Na Bible yugaga maundu maria mahingithanagia gutiri hingo matagoka. Ndogeterere life smooth. Maundu maria mahingaga mundu gutiri hingo matagoka. They will always be with us. Weterere kuhingwo rucine, kuhingwo thaa thita, kuhingwo hwaini. Kuigwa oru rucine, kuigwa oru thaa thita, kuigwa oru hwaini. Maundu mau marituhagira ngoro gutiri hingo matagoka. No. He kindu muhari uyu wa 29 wina kindu. Wina utonga muingi muno. Wina kindu kiritu muno. Na no ho mutungateri mureithi witikire guthomera. Yes sir. Nigukorwo mundu o wothe wina indo niwe ukaheo na kiriririo. Nigukorwo mundu wothe wina indo niwe ukaheo na kiriririo. Ogwo ne kuga mundu utari kindu yakoimwo na atahwo. Nie ngwetereire ati aria matari ni makaheo. Ogwo korwo nduri guku riu ndukagia na nduri hingo. Ona wakua nduri kindu ukona ithio na gukuhoya tugahoya na tugarokumio Ngai ithe na murio na muoyo mutheru ni gutuike guo muromo-ini wa iminiro Mwathani honokie muoyo wake. Muromo-ini wa iminiro kuraihu Mwathani honokie muoyo wake. Arotungwo ni aira oragera ikaria aini na rasarora muthini. Arohuruka uhoro gutuike guo. Muromo-ini wa iminiro munengere Mwathani kihuruko itathiraga na utheri wa hingo ciothe umutheragia. Hatino ndungitugeka tiga mitha ya kuguthika. Na maandiko makugate Lazaro nionekire githuri-ini kia Ibrahimu. Githuri-ini kia Ibrahimu. No guku thi ari muthini utari kindu. Ariaga na ngui na ironda ciake agaconagwo ni ngui. Agakena ngui igicona akaigua ta kuhorererwo. Riria andikitwo ni gitonga kiria gitagwo gitonga kia Lazaro. Arikia gukua maandiko maugaga githi muoyo-ini na kio gitonga githi mwaki-ini. Na kimwaki-ini gikihia kiaroraga uguo gikona Lazaro githuri-ini kia Ibrahimu. Uguo bado no muthini kurio na giti ndari ni IDP. Ona gore iguru ndanona giti anyitwo ni muthe. Athio bado ogwa gitonga kingi. Yamenyerire kuhostwo. Ta imagine ukinyete matu-ini nuguo mukaga mbinguni kombamba hankuna matata ugakora gutire giti giaku werwo thoguo uria wamenyerire uria thoguo Ibrahimu thie hau tondu ndwari anything ona atia na tiga toguo nginya gitio nduri mundu wi mwaki-ini no aragwatha tondu gitonga ki mwaki-ini kiaugaga tuma kianja kirauga githi we ira Lazaro atahie tumai na kiara tina ndo na kiara oke adatirie mundu gitonga ri tugete muthuri gitonga ta petiko kingihorio na twara tuigana twa mai magana mana githe tia hora round ngiri imwe agitatagia. Ta imagine ki mwaki-ini no kiratha Lazaro atumwo tina ndo amuringe pa ni atobokagie karagoka. May God forbid in Jesus name. Ngai oro murathima. Niko hariria ndirahariria muthingi wakwa haria ndenda kugera ni njira ndiratuguta ngere tondu mundu utari Na uria utari na indo no uria utari na indo ni agatunywo kira kinini enakio o kiria ari nakio. Nayo ngombo iyo itari bata mumikie na kuja kwinduma. Shoka verse number 29 again. Nigukorwo mundu o wothe wina indo. Nigukorwo mundu o wothe wina indo niwe ukaheo na akiriririo. Akaitoka
kiria we nakio na nikio ndabe na gukwira reke ngoro yaku ichangamuke tondu kiria we nakio nikio kaheo no kiriririo. Let's come now to the biblical understanding, the insight of the scripture. Aikorothi ni wakukoyire oru neguo ukaheo no kiriririo. Whatever you have will be increased. Oh my God. Gaide dia gutuika mwega. Aikorowe evil minded. Your mind is evil. Evilness na oru ochio neguo koheo no kiriririo. Kiria mundu aigite ngoro kiageka mutongoria igetikirwaga na kiarewa thie kwa ngoma kinya ihau ati kiria wewe nakio nikio gikagutongoria kiongererwo gitume ukurifae gutura kwa Ngai kana kwa Ibilisi. Hani hakiru ndurangenia muno areke njokere haha ona kona maita magana meri ati kiria mundu ena kiono kio akaheo na akiriririo na akiriririo. You will be given what is in you and it will be multiplied na akiriririo. Ngai arotuteithia ku understand ni kirienda kuga. Na nyende kuona na moko andu kama ketu na koto TV ni live. Ni andu igana haha mari members a sako ini sako. We member wa sako yothe. Ni ndi member wa sako. Ndi muigithia na taifa sako. Mundu igithagia na sako. Thank you. Bio we wa sako. Kana we mundu mukima ndodo atu tufekita tu. Soki. Sako iraga mundu atia. Oige banki kiria wa bank uhurirwo maita jirai maita matatu no ni wega ni kura ngoragwo tuhuragirwo maita matano make uige kogo no kinya wambe uige uhingure account kuo uige ngiri uthiathia igire 10 ukenina mieri 3 uthie kuo ukombe mbeca icio ciaku cikuo ihorwo maita matatu oguo ti kiria gitarigwo kira multiply wo haha gukiriririo ni kiria giaku ni kiria giaku giko ni kiria giaku gikuo ndendo coke ngoro-ini yaku thaa ici riu wanjie kwiyuria account yaku iku ni uri account depositaga. Na rekei to pick. Then you are Matthew chapter number 5 to pick him out mari ni mwathani. Appreciate Esther Waiganjo, appreciate her please. Ndoa wetekira kuma gwe ciana na guka githomo kia andu agima. Thank you Esther, Ngai akurathime ni kwenda ciana. Na woka githomo kia andu agima. Hope ni guka chap na andu agima. Uko totile na doli na bouncing castle. Ka chapu na idhu tu na Ngai na ukurathima. Ni maita matatu kana mana kana matano bakiria we nakio. Chapter 5 of Matthew. Deda topiki kaundu kamwe tu ka account kamwe. Tondu ina maundu maingi mwathani aretie. Tuhingure account imwe na tumirore niki tukuiga kuo getha gikahurwo maita. Are you there, Pastor Moreithi? Yes, sir. Chapter number 5, verse number 8. Verse number 8. Gukenari ni aria matesi. No, verse 7, please. Verse 7. Yeah. Gukenari ni aria maiguagira andu tha ni gukorwo ni makaiguirwo tha. Oguo tu. Riu torai na korwo wina Bible umihinge kira karamu hau kana kindu riu reke twanjiririe guthie tafari. O hau tu no hongwendaga gukenari ni aria maiguanagira tha ni gukorwo onao ha guciragia uhoro uyu utuko na reke ndimwire ni undu wanyu rimwe ngomaga gukikia like today I went to bed at 5
Dai komine mo niro kuikira kanyumba akakome. Ngegeria gwethera na kwenjera horo uyu. Atiriri, jigwa kadi makiuga Ngai jigwira tha. Mwathani nginyeria tha ciaku. Ona rimwe mukihoya ni thikagiriria guku ngongagera ho kigwa mundu akira. Na niwe wega guthikagiriria andu makihoya. Ona mungirigani na mundu akihoya mbokire uigwe. Tono akurakira Ngai njuragira uyu baba. Niwe wega kuigwa mucio murigaine ki arauga. I came to find aduaria all the meraga Ngai jigwira tha na matigwirwo. Na Ngai ni muhokeku na tugaga Jehova ni muhokeku. Tha ciake itire githimi ni muiguaniri tha. I didn't know ni hari condition ya tha. Ndiroenie wairimu ati tha ni account ihinguragwo. Tha ni account ihinguragwo. Othie bengi ugejitagwo Gitita no niene kibandi na ugejita kuhingura account oragio atia urende riko savings kana current ni matua maku kuga kuma hedo tuke mu memba ko ni ndiroe no kugwa mbere ya Ngai na komwera baba jigwira tha ni urona mare mbere yaku ogwo kuigwirwo tha ni condition kuigwirwo tha ni conditional ati gukena ni aria maiguanagira tha ni gukorwo onao ni makaigwirwo angikorwo we nduri tha ndukana expect tha cia Ngai. God will never be merciful. Todo pastor ni agathi computer ine yake ahingure oguo andike John Muriithi Ndirango arore account ine yaku yatha arore statement arore how much is your masses ni akahinya ritwa akongaina computer kahinya ritwa riandike Phyllis wa Gesi Kenyeru arore tha ni waiguagira muthuri guotha akiraro tukoikaire thi arekerio ni inoro koyo ni betu wa macaria atayo na betu akirekerio ni betu wa macaria akoyo ni priesthood akarora ni waiguagira mamu wa nyutha ucio Girethi wa Jemu araikuruka oria itogata ino nyitana ndo computer mouse araikuruka na mouse agakirikia kiroraga utha ciaku ciakinyaha kiare athie verse number 29 ya Matthew 25 auge tondu ria wena kindu ni we ukongererwo thiini watha icio ri ni akongerera kindu ndukahenio ni mundu uthamaki wa Ngai ti wa kwihorerithia na gwitua tondu andu a Pentecost mwahunjeirio kihunjo gikimo mislead moe kwehia ni gutharia kunywa njohi kunywa bangi na guthi kwago. You are brainwashed. Na nikyo ginya ciana cianyu cinaga maundu itoi nikyo na ginya kana ga Sunday school ino ya Esther na Pentagon maturinitwo ni arimu ao gagoka hakaire tukamya kena kama muriega kanitha muriega akameria mata GITAHI mareta makwa jetagwo Trisa Nyambura wa Gathungu na sorry na muriega ciari gacoka thutha ningi gacoka gana ni ngumu-ini arwimbo kana kamya kena kairitu gakauga ndageretie umaraya ukirima ku kaenda kwi maraya yokana kairitu tu kairitu kana kahe ndageririe kunywa bangi ku bangi ahanditwo kunda ya nyukwa ukigeria sometimes Christianity ni funny. Fanatics, sensationalism. There is fanatism. Nigetha makore moe kunywa bangi na umaraya no kuo mehia no matiruta kwa komena mundu na ngoro. It's a sin. Kuigirira mundu kigenyo. Talk to me. Goita thakame tari mehia. Koruta oira worongo. Igenyo. Ina moko njera mura. Nekegata badauga haigenyo mukanyihanyihe volume. Una muranyiha. Una murago wagwa tondu ni muramenya you are qualified in that. You are good in that.
Kugira muku ngoro. Muku. Motijere. Okare. It's a sin. Oiru. It's a sin. Na mehia mothe matigekatya. Matigahingũrĩrwo. No inyuĩ mwarutirwo kuma mohaire bana mwabatithio na maĩ maingĩ na rĩrĩa mwetĩkirie atĩ mehia nĩ ũtheria kunyua njohi na kũiya na mũgĩcategorize na mũkĩbundithia ciana cianyu ũguo nĩkĩo mũranyita kaindo ta gaka rũcinĩ ũkanengera mwana waku agĩthiĩ thukuru kĩenyũ kĩa pizza kĩenyũ kĩa ngũkũ na chipo no kamwĩra baba don't share ndukahe onau usipatie mtu kana gaku gakinya cukuru mwalimu wa boarding agithomithia the love of sharing magacoka makinya kuria kahega gaku kana kairitu gaku kana kaithikado mwalimu akamwira mama I have taught you about sharing kuga mamangu aliniambia nisikawai share na mtu nisikawai mamangu alisema nikio murarera meito murarera ciana ihana makoma sitereza murarera demons in the form of kababa na kamamu because when you want your mware you never share ginya karamu wa mogorera na kamura mam sipatia mtu ndĩragũrĩire kĩhĩgĩa kwa mũbira jamu-inĩ tũnatara fo gwĩtwo gĩcohi ndakinya mũciĩ ndĩramũnengera ndamũra ibolo yako aranjĩra mũbira ũyũ rĩ o rĩu ukubali nitoke ndamũri toke wapi nje ndamũri ũgeke atĩa tukacheze na marafiki ndamũra sa mũbira na wako morio aranjĩra pana lazima nicheze bolo ya marafiki zangu ndamũra wegĩthiĩ wega no ũgĩcoke naguo tondu cia uguo niko arendaga kunyonia ciana iria ciana ngoro ya mwana ni njaga gukira ya mundu mugima na nikio thamaki wa Ngai ni wa aria matari uga amen ndamuna ngira mubira njirega kuwona muthenya ucio ucio ni muheane kana ni muinuku kundu inywe ni nyumwe ngoro mbuthu ciana cito na rekejari horo wacia kwa ndikugete cia mundu ni ndagathitange na defamation ciana cito citioe oguo wewe yatwe mugikuyu Raila ni mujaruo Ruto ni mukarejini Kalonzo ni muikamba we tani mubaruhia we ni wewe oguo ciana cito taru ithio kuria tuikaraga gwakwa ni gukoragwo ciana tukaga hakugera na wathikiriria nginya he kamwaria na waria doria kahega kwa kajira ni mafriend yangu koja kau kamwaria ni undu wa njure ciao ni thaka ni cia kemira ni karehete ni gatumite gwitu kugie ndugamano nene muno kahega ukanini gaito okete gutwira ninataka munipe nywele kama hii bona muninipea hii ngemura uliza mama yako ndiye hupeana nywele mimi niko upande wa mifupa hii kazi ni kugawanya hii kazi imegawanywa imegawanywa na kajira atiriri dadi kwani nywele yangu ni dengu kwa nini yangu ni dengu orio urenda ate akorota kare kamwari akagwa nataka kama hii ona ndio ndeto mali dieta na nyina tondu bare odire gakomigwa na kuhinde yari nduga manoriru ondo mau makiri ma Ngai ithio turi andengo ari ange magakigea yake gombe but look ciana icio urakora muithikiri mucie ukoria i bike ni anani ni ya friend yangu ugakora muno kamuria iko happy bike yako kwa nini nachukua ya friend yangu iliharibika nikaomba friend yangu no aciari acia naicio marathi na mbere kumaigiria ngoma ya uru ati do not share do not na sikawai sikio umepeana bike tena nginya kahurwo ulipeana bike niki urenda kuigiria mwana na let me tell you something bururi wa Kenya oyo turi Kenya no twendete muno yathagwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ne kagira ruciaro ruru rwathira ruru roe oru abare ya Odinga roe oru abare ya Kenyatta
roro roe oru wa Kalenjini, roro roe orimo na oge wa Ikamba. Muthenya uria gugatigwo wa Kenya sio wa Kikuyu. Muthenya uria, let me tell you, go to America, they don't have two languages, it's one, English. Na ne ado maumeta mabũrũri mothe mathe madagĩtarĩ marĩa manene ndo igwaga America gwĩka ũguo na ũrigitani nĩ ahĩndĩ na Mapakistans. Bũrũri wa umire andũ othe amĩena yothe athĩ tondũ America gũtirĩ mwene. Ene America metagwo Red Indians arĩa me ngingo ndune, na arĩa mathire kũu maumĩte gwa Queen, arĩa makararanirie na wathani wa Queen magĩthiĩ America. Ona mũrango wa America ndũthiaga ũrĩa itũ ĩthiaga te left to right, o mambagia right to left. Nĩgetha makaranie na Queen. Mũbuto ithuĩ tũkĩwĩta trousers na gĩthũngũ kĩa UK o mawĩtaga pants. Ugo nĩ ndathire handũ kwenjwo kĩnyũthi-inĩ ma black magic haya pants. Ngecira njĩra pencil. Getha benjũ. Tondũ niĩ ndiũĩ gĩthũngũ kĩu. Bonnet ya gabuti matimĩtaga buti. Buti nĩ kuga ũru. Ni trunk na hood. Makenda kũregana na Queen. Mathi kũu makestablish ũthamaki wa ruga ĩmwe. They speak English. Rĩrĩa ciana citũ na niĩ nĩ wega nĩ mũthuri wa kĩama na nĩ njuaga andũ makiuga rutai ciana Gĩkũyũ nĩ wega nĩ irutwo, no rĩrĩa mũndũ gũgakorwo atĩ kana gaka gatiũĩ Gĩikamba, gaka gatiũĩ Gĩkalenjini, gaka gatiũĩ Gĩkũyũ, othe maragia Gĩthwaĩri kana Gĩthũngũ, bũrũri ũyũ no gatuĩka united to hatigakorwo kabira rĩngĩ. Na rĩrĩa thirikari ĩkeheria fomu cia thirikari rĩrĩa tũthiaga kũihũria kwandĩka tribe, rĩrĩa tũkehererio kiugo kĩu nginya gwa thirikari tĩ twĩ tribe hakorwo he Kenyan nationality only. Hatarĩ kĩndũ ta kĩu tũraihũria tondũ wendo ũrĩa ũkoragwo na ciana andũ aitũ korwo no mũmenye na mũrore harĩa mũikaraga. Ciana cianyu itiũĩ nĩ kabira ĩrĩkũ, ciana cianyu cikaraga na ingĩ na matiũĩ. Na andũ acio arĩa tũrarera thaa ici makĩrĩkia university, they will give us a new Kenya. They'll give us a new Kenya. To magacemanagia makĩrana na one thire wakiri on ndagĩtarĩ one kĩ arĩ mũgĩthio arĩ mũturũkana. They don't know their tribes. Nyuĩ nĩ nyuĩ mũĩ maũndũ macio tondũ thĩinĩ wanyu kũiyũirwo nĩ kwĩenda na mũndũ mwĩendi ndarĩ tha. Nĩkĩo Mwathani Jesu Kristo aheanire condition atĩ gũkenarĩ nĩ arĩa maiguanagĩra tha tondũ nao nĩ makaiguĩrwo. Mũndũ ũtarĩ tha ndagacama tha cia Ngai. God will be ruthless. Amwe no mangararie manjĩra ĩhĩ Bishop Ngai nĩ arĩ tha. Ngai nĩ mũiguanĩri tha, ririkanai mũtharaba-inĩ. Ngai angĩtua matua ma kwaga kũigua tha no atue na kũhinge. Akirĩire mũriũ mũtharaba-inĩ. Jesũ akĩhũrwo nyahunyũ 39. Pastor Mũrĩithi Jesũ aumĩte Gethsemane harĩa arĩrire akĩĩra Baba njehereria gĩkombe gĩkĩ. Oĩ nĩ gĩkweheria atĩ nĩ egwĩtwo ainũke matu-inĩ na nĩ ithe arera Baba mĩbango ĩrĩa ndĩrona gũkũ ti mĩega, njehereria gĩkombe gĩkĩ. Ithe ndamwarĩirie atũmire araika mathi mamwĩkĩre hinya kĩmacanjohani tũmacanji tũnini tu akĩheo kipa imara na dextroso tondũ nĩ arĩrĩte mũno igũrũ rĩgĩkira na rĩtiamwarĩirie. Agĩtindĩkwo nginya Golgotha, akĩrutwo nguo, akĩhũrĩrwo mĩcumarĩ mũtĩ-inĩ, akiuga Eloi Eloi lama sabakithani. Na igana moyo ũguo nĩ kuuga tena Gĩkũyũ, oi Ngai wakwa wandiganĩria nĩkĩ. Na imagine na ithe ndaririe agĩkirĩra mũriũ nginya agĩkua. Igũrũ no rĩgũkirĩre na Ngai angĩkorwo nĩ agire kũiguĩra mũriũ tha na mũiguagĩra agire kũmũiguĩra tha nĩgetha agũre kanitha. No we ũtarĩ tha piũ. Na nĩ ndigagwo rũciaro rũrũ rũtarĩ tha raumire kũ. Can I teach you? Ndĩmũhunjĩrie hanini. Yes sir. In the absence of mercy is cruelty. Oh my God. In the absence of mercy is cruelty. Harĩa hatarĩ tha nĩ ũũru nĩ mũre. Cruel na Gĩkũyũ nĩkĩ? Kenjani na Gĩthũngũ kĩrĩa twathomithĩtio gĩcagi-inĩ arimũ a tene. Cruel.
Na gĩkũyũ nĩ gũtuĩka kĩ? Nĩ ũmaramari. Nĩ ũragani. Nĩ gwĩkana ũru. Tha ciehera andũ mekanaga ũru. Na rĩrĩa mũkorora thĩ ĩno itũ ĩiyũire ũru. Arũme me ũru-inĩ, atumia me ũru-inĩ. Tũrathambĩra ũru-inĩ. Tondũ generation ĩrĩa twĩnayo ndĩthomete mũhari ũyũ. Gũkenanĩra maiguanagĩra tha. Ndanaigua ng'ano nyingĩ mũno. No ndĩ rũmwe njũĩ. Na ndikwenda kwaria tondũ twĩ TV-inĩ. No nĩ ngũririkana kahĩĩ twathomaga nako. Twaumire thukuru. Gagĩkora nyina ndarĩ kuo. Agĩthiĩ kwa nyina mũnini. Na twarĩ tũrĩra nji tũcoke cukuru no ndacokire. Tondũ kwa nyina mũnini irio iria heirwo nĩ ciĩkĩrirwo thumu. Na by thaa 10 aharĩtwo akaharwo thakame. Na by thinacara hwaĩ-inĩ arĩ mũkuũ. Na ngĩaria ũhoro wa tha nĩ ngwenda arĩ ithe witũ manjore guoko igũrũ. Atumia oyai guoko tu. Atumia, ladies. Yauga arĩa hiku ndauga ladies. If you are lady, if you are female, lift up your hand. Ngai aromũiguĩra tha. Tondũ ũnyamũ ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wanyu. Ni kiasi cha haja. Ni kiasi cha haja. Onyamo kiasi cha haja. Ugo ni kuga is a matter of concern. Kiasi cha haja. No remote na kuriori. Na kuruira kindu gutari. Toka Jerry. Toka Eunice. Ngai amurathime mugioka. Atumia oyo nĩ iganĩte ameni oyo. Na nginya ciarĩ ndeugĩte nĩ gũgathio kwa Eunice. Oyo age gũka simply because oyo nĩ mweru. Oguo tu. Kweruha gũkũ nĩ thĩna harĩ oyo. Atumia Ngai aromũteithia. Mwathaka kũrĩa. Kũrĩa wakwa kwĩ boys club. Matu-inĩ akora kwĩ boys club. Twaikaraga kũu na Mwati. Na William. Na Sei. Na Bathi. Let me tell you. Kweruha gũkũ tu. Ndoro wana andũ marigainie kanitha ũguo atatũ ũguo. Ũka wasira. Rũgama haha. Ũkaigua korwo geithio cio mũrigainie. Ũkona ũyũ auma haha arũga yeri. Ũkau. Tondũ ndaranagĩria naya. Kabarũge gathabarĩ. Ete geithia mũndũ ũkona thiĩte. Ndũnerwo thiĩ kwĩ mũndũ. Werwo geithia mũndũ. Ti thiĩ kwĩ mũndũ. No ndaragĩria ũyũ. Todo simply nĩ secretary wa bishop. Ni ndigathoire muno kau. Ndio nake na gothi utaga gathungura. Tagathungura fulani. Kwa Josio sio Jerry ucio ri. Onoguo hana na thutha takĩrĩ real. Ai, ndojire ngũtware harĩa magũragwo. Bata nĩ ũgũre merĩ tondũ tio magana rua. Nĩ ahũrwo. Yatha rĩu rĩngĩ rĩkiuma gakorwo na rĩngĩ. Ũru ũyũ wothe atumia nĩ wake. Nikĩmũranagia. Gũkenarĩ. Nĩ arĩa maiguanagĩra tha. Tondũ nao nĩ makaiguĩrwo tha. Ũthamaki wa Ngai nĩ conditional. Na Mwathani Jesu Kristo nĩ ngũmũhe wĩra thiĩ mũthome ibuku rĩa Mathayo, Mariko, Luka na Johana. Mu-understand nĩkĩ Mwathani augaga. Nginya harĩa akinyire kiugo ũthamaki wa Ngai nĩ wa kũgiginyanwo. Kuma hĩndĩ ya Johana Mũbatithania nĩ wa kũgiginyanwo na arĩa giginyani no makawĩgwatĩra. This is not a joke. Arĩa ithe witũ. Gũtirĩ mũndũrũme ona ũmwe mũrogi. Na gũtirĩ mũtumia ona ũmwe thondekaga mĩthaiga ya ũrogi. I have done research. Niĩ njikarĩte thĩ na arogi, thiĩte ngathi nginya Tanganyika. Njingĩrĩte nginya kwa mũrogi Kĩno, niĩ thiĩte kwa arogi na waganga. Pio, na ngaikara thĩ. Tiga mũtumia ũmwe ndonire acoka na thutha ũguo ngĩrigwo nĩkĩ aroka na thutha. Aicoka akĩnjikarĩra ũthiũ akĩnjĩka ngĩrigwo kaĩ thutha ũyũ wĩna hinya ũrĩkũ. Na nĩ aragamba. Agĩcoka akĩnjĩra we ndũrĩ mũndũ mwega. Ngĩmũria nĩkĩ?
kijani gikukaribia nguvu zinaisha na othe reke ngwire gutiro tamenyaga twagwe kundu twathire kamera cito hidden kamera hithe ikehia kamera ikachomeka ngienda kumenya maya andu aya na indo iria matukanagia ngiona maundu gutire kindu gitagwo na matikanjigwe to ndirikanitie nao no ndiratuiria ngai ndakiugire kau indiganiro tu TV-ini no ningekira kiria diaper mino ya kanua chafunga diaper ya mdomo. I have seen them, I have talked to them. Na ngimahonokete mari kou magatuhe uhoro roko kuhana gutire mundurume murogi no gutire mutumia othondeka gorogi indo icio itukanagio ni arume no ri orutaga gorogi point A to point B ni mutumia ici feti cia tumia waciona ado donire no involve gabea nira involve nyoka kegurumoki ukona kegurumoki kianyito ogwo kemuoyo akaria koria kegurumoki ogwo mujuri uria wayo muju waniriirio handu oigire kegurumoki raigwo hindi yo bisa yaku hau kana igicicio-ini uria kegurumoki kiria kirakaya uria ugukite guthukio niguo arakaya hari ari. I have seen things na mahuti mawonaga ndukanathake na ndagitari amite uguo guo magikwira obe andu acio ni moi tondu thiini wa ibuku ria Isaya Biblia ugaga tena ke Ngai agitua mite irio matunda ma mite matuike irio na mahuti matuike dawa na no mahuthagiro thiini wa black magic, white magic, green magic na purple magic. They use leaves he mahuti megutukana na mangi maruru muno sokyo ruto guo thabira mai mahiu very painful. No migokona yothe ya kebunyo kambe ya tucwiri ciarikia guthondekwo na menya ni andu oru raigwa gati muthuri na mutumia kana mundu mena mutumia mageka ciiko cia wendo ni maremanĩrĩrwo handu manyitaga ruhiũ rwa njora kana bairo ruhiũ rwa njora uka make sure njuĩrĩ cia ciega cia hitho no watwara njuĩrĩ cia iniũrũ uguo na rĩrĩa wathikinyo thikonjo menyaga watiga njuĩrĩ cia kuku tono kohe mundu taimite na house girl wako gatuka corrupted aikire bedroom mena nguo ya thiini. And when they take there those pieces ciekiragwo thiini wa ruhiũ rwa njora njora ĩno ĩharũkagio ruhiũ indo ciaku ciekirwo hau icoke ciekirwo mahuti ciekirwo indo icio cia nyoka cia ndũiro ngorerio na mĩthoko yao na maũndũ mao icoke ciarĩrio ruhiũ rũu rwĩkirwo thiini rucirwo rĩrĩa mũndũ agoka hau ndakauma na ũmenye rogi ũcio wothe kũrogora no mata rĩrĩa mũthuri mwena mũtumia ũcio agatua mata nĩ mouma no ũmenye ngoma don't underrate the devil kana gũthiĩ kũmae na wĩra ũyũ wothe ũrutagwo nĩ atumia kuma point A kĩbeti ũguo niĩ ndirĩ ndona in my life muthuri urogithĩtie mutumia ndakore te ndakegirie mama atũre gwakwa na nĩ inyuĩ mũthiaga no tũtirĩ twathi kũmwethera ndawa ya gũikara mũciĩ inyuĩ nĩ mũtũgĩragĩra ukora mwana muthuri ona baba wanyu atindaga hau nja na kĩratũ akĩhũra rangi ũguo na arĩkia agacokera rĩngĩ na birika ya cai haha kacu na arĩkia na kĩratũ akagĩra tawa gathambia ngirathi na itarathira Nairobi kwero atia mwatokeri yake ucio ahingirwo tene na ngia ahingirwo tene na hekiria ndĩũragia ũkĩnyita drink teno twaria na wadada ya mehaha wikire dawa ucoke osafu muthuri guo akinyua ri no kimenyaga ni dawa ithe-ini ri thasi koragwo ha na ni urana tigo guo ona tumia ya maumerete maranyita kawaya ga thaburia karia gathamba gindo mugetaga steel aka do you call it crubbing or what do you call it kanyamuga gatari aka muthwaga nako tari cia kuruga irio ngirita karati
Gire? Imagine ukigireta still wire. Ogwo mututu ucio giteka mucere-ini wa muthuri guo kana ngima-ini ugeka ogwo ningi ukamutwarira ukamenyaga ithe wa ciana ciakwa araria waya na rucio karuga ringi ugeka ogwo nigetha thutha wa mwaka na nuthu agakorwo na cancer ya nda akorwo githinjwo mara thaci koragwo ha ona ungimuona arumaria mbere nikigiria oigue no nikiticiceherie anitha ikehera tondu kuna absence ya masene cruelty thaikehera biu nginya muthuri ucio agakua na ukahurwo mbica tumia ucio meikarithagia mbere ithandu kwatira gati na thutha ucio kirikia guthi kwera ini ya nduvia sasa kuna mtu karibu na mimi unasikia usikaribia hapo ni ureke thi kuona horeri muthenya ucio ni celeb tutigũcaina nawe I'm the celeb toma thiko-ini ma mundu gutiraga ngari ya mwiri aria mena mwiri hema ya mwiri ni amaro ya mwiri muthenya ucio mukui ni we celeb tia uka kuikarithia mbere acha mtu celebrate the celeblicity of the day. Grace wa jemu atumia cio maumire ku ati ni uguthi kirafu okuite dawa nigetha wikirire mundurume na wone piu ni wekira na kundire mbere na ria kindu kimenyaga ni gukoma arakoma na nduiguetha arumia ingi makwirire mikawa tondu ingi mundu ni wa pressure na reke ngwire ti arumia ingi me above miaka 45 matari arwaru haria tutindikitwo ni uturo akiria 45 utari dawa gatha ngai above 45 utari gatawa uikagia kanua gatha ngai ati nduri gatawa meragia above 45 we mundurume ira ngai thank you Wagira got life begins at 40 kuroga hau ni kuingira kwa dawa usimenyaga nginya na maritwa ona nginya ukuhagiriria chemist haria wayaga dawa ndagitari akapaki takinyete akuona ogwe na mianya niri kwagira noni ukuona ati mundu ucio Jerry witu ni watukania mucere Dirari kwa tirere na nigu ndirayoria andu aitu Eunice thacithiete ku o muthenya ni njuragano ati mutumia na ikuru arokirire arahe ciana poison na areterera Eunice witu cikue arikia gu confirm ogwo ni akuo pio ni akuo areyuraga onake to Biblia ruga gukena ni aria maiguanagira tha kuiguanira tha ni kuga nginya we mwene ne we iguagira tha you cannot even harm yourself nawe ni ukaiguirwo mundu othe we uraga kada kona thamaki wa ngai ndo aiguire iretha you killed yourself God will never have mercy with you na rekei ndimwire ngai ni akaingata andu na rekei ndimwire na ngumuhunjeria pio muthenya barigici nderoreirwo ni TV ya githima ate ngai ni akaingata andu ngai zaweria ngai ni akaingata andu na ngai ni akaingata andu ti tondu aria marihia no ni tondu matiretha na ni ukarugama mbere ya ngai akuri I understand Jerry you are so stressed you are in stress na ndwari wira nikio warutire ihu no ni kana gakwa woragire ni ndienda kumenya the amount of stress but you killed Auragani maragera ndo number 3 thonga igira number 3 Ukaria kuga mwathani ndingiaciarire ndiare wira na kadeo ndionanagia commitment I don't care kada ndionanagia commitment no mwana ora warenda ndo muiguirire tha you know the new field of counseling because simnajua mimi ni counselor a trained family counselor family therapist a trained counseling psychologist maundu marada na iguira mwiritu mukiro afishi gwakwa tutiana na mweni hindi yo secretary wako etagwo Jane Bugi uyu no wali secretary wako hindi yo agioka wafisi akenjera ndoka uhoere tondu ndingiona toro muria niki ni mwana wakwa kurira ngimuria araririra ku ariraga niki ndumutwarire mama wei
tondu gikoini mwana ngirira muno aneagwo mamawe mamawe amutwira matari mwana ndacoka kurira ri bata no mamawe amutwire matana mwire ndugacoke kurira ndariraga ringi ucio ni unduire witu akinjira ndange ucio ndingihota gutwara ngimuria niki ni kuri ari ngimuria na arariraga guthumbura eku akinjira ari nanda mwana emierie enana na mwene ndakirega na kimondika message kamura ndari rindi kurera ndari rindi na mwana. Can you imagine in response to rejection etereire nginya muthenya wa guciara kimenya ndego thibitare na ndeko involve anybody riria mbiririe kuigwa remba akioya bucket akeyuria maya kimigathe woriri until she delivered kanaga kiuma na kirora ni kahe agigaikia ndo gakiriraga na gigekuhiriria ogwo atekirora na kungi gakenywa mai gagekua riu kiriro kiria nikio okaga ndimwike deliverance ndimutinukithanie nakio nikio ndamwira atumia Ngai aromuiguira tha. That's how she killed the baby. Generation itaritha ruciaro rwandu mataritha ndakwira in the absence of mercy is cruelty. You may be cruel. If you don't have mercy, you are cruel. You are cruel. Na Ngai ni agakwira na wacokire kihonoka na ukioha gitambaya kia Deborah Eunice no he muoyo watindikite ndo na ndo agitumi kiu ndo number 2 na ndagakorwo na tha. He'll not have mercy. Ngai agitua shira Rosemary account ya tha niwe karutua wira account ya tha na ujigue jane ati account yake ya tha